Gĩtigagei kwaria ciugo njũru, aragiai ciugo iria ciagĩrĩire. Mũgĩage na wega wa Ngai, mũtikaiguithie Roho Mũtheru ũru. Nĩ tũmatumbĩ tũrĩa wangũrĩra nĩguo ndĩrerũkwo gũkũ nĩ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga athuri. Na ngwĩraga moto ya mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga ithuĩ no Ngai tũgathagĩrĩria. Tugaga nĩ Ngai mũthingu na nĩ Ngai mwĩhokeku na nĩ Ngai muma andũ. Amen. Na ndahana mũndũ wa thĩ. Amen. Ĩĩ. Thiĩ channel-inĩ ya mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga ũtũcĩre na ũtũraikĩre twandĩkĩre thamanji hau ũtwĩre kaĩ ũmũthĩ yoka nau mĩtambo ĩno nayo ĩgatuonia ũhoro. Ĩĩ. Yes, no hihinye ngengere ya notification bell. Eh. O mũthenya o mũthenya ngũrehagĩra ageni a mĩthemba mĩingĩ. Ũmũthĩ ndĩna mũgeni mũrata wakwa. Actually aya nĩo founders a mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga. Tamaka athuri, welcome. Thank you so much, my Nĩ brother. ngirari. Nĩ ngirari. Geithia andũ aya. Ah. Maririkanie wĩ wa guoko kwa left. Atĩrĩrĩ. No mere Andũ mĩtugo a- ĩrĩa ĩkagwo nĩ andũ a guoko kwa left. Nĩ wanjia rĩu kũhĩtania maũndũ. Eh? Nĩ wanjia rĩu kũra. Tondũ nĩ ihinda rĩakwa. Mũndũ Nĩ atĩrĩrĩ ũkũra. tondũ nĩ thiaga kũndũ kũingĩ nĩkĩ gũkũ mũndũ arekagwo yarie. Andũ no nginya ũke rĩu nĩ mũkiugaga nĩ inyuĩ mũtongoragia andũ a left nĩo ma president. Rĩu niĩ njĩtagwo Pastor Ndegwa Bull. Yes. Ndĩkĩrĩ mũhonoku Jesu nĩ mwathani. Amen. Mũhunjia wa ũhoro ũrĩa mwega. Ĩĩ. Na mũtarani wa maũndũ marĩa maratũhutia mĩtũrĩre-inĩ o mũthenya o mũthenya. Yes. Na ndikĩrĩ na ũndũ nĩ ndoka gũkũ kwa nĩkĩo kĩigaga nĩ tondũ nĩ ndakora mũrata wakwa. Yes. Tumĩte nake kũraihu mĩaka mĩingĩ. Mani. Ona ndĩ ũmwe wa pioneers arĩa mokire nĩkĩo kĩigaga mũthenya wa mbere. Ĩĩ nĩguo. Nĩkĩo ona itũra rĩrĩ ndoka nginya nĩ kwanjia kũhana ta kũngĩgĩa na tũmanyunyu nĩ sign ya kĩrathimo. Nooks. Eh? Eh. Eh, it's a sign of Blessings. Yes. Ũngĩkona mbura hingo ciothe nginya maandĩko-inĩ rĩ, ũngĩkona mbura rĩ, harĩ mbura na harĩ ĩtagwo storms. Yes. Ĩ? Yes. Ũngĩkona mbura rain nĩ Nĩ kĩrathimo. kĩrathimo. Yaragia ũhoro wa Kĩa Ngai. kĩa Ngai. Kĩa Ngai. Ĩĩ. Tondũ nĩ ma Ngai nĩ arathimanaga. Oh yes. Na ona rĩrĩa kurĩte rĩ, Ĩĩ. bũrũri nĩ ũcenjagia. Oh yes. Na ona mbura yũkaga gũthambia. Ĩni. Ngai akũrathime mũtungatĩri. Amina. Ndegwa Bull. Ĩĩ. Warĩ ũmwe wa kũnyũmĩrĩria. Nĩguo. Ĩĩ, tiga Ĩĩ. gũkua ngoro. Ĩĩ. Ona waga mũgeni thiĩ hau ũthome rĩandĩko wanjĩrire thomage rĩandĩko rĩrĩa rĩa Mathayo 5 gũkĩra nĩ mũndũ ũrĩa sijui Ĩĩ. ũguo. Ĩĩ. Na Ngai ndakĩrĩandĩkia. Ah, nĩ ngenete. Na ũrĩ ũmwe wa arĩa manũmagĩrĩra. Ĩĩ. Na no tũgĩcemanagia ũgakĩnjĩra haha ũgwĩka ũũ Nĩguo. na nĩ ũgĩthiĩte wega. Ĩĩ. Na nĩ ndĩramenya rĩu ũguo woka ona mĩrũgĩ ndichoni no nginya egũka. Nĩ agũcoka. Tondũ nĩ ũkũririkana muokĩte o kĩhinda kĩmwe. Twokire rĩmwe hĩndĩ ĩrĩa tuoyagĩra handũ guo kona-inĩ. Na gathimũ. Na gathimũ. Ĩĩ. Na tũkĩambĩrĩria. Ima. Tondũ harĩa mũndũ ambagĩrĩria atĩ hatirĩ thĩna. Nĩguo. Harĩa mũndũ ambagĩrĩria mũtũrĩre-inĩ hatirĩ thĩna ta harĩa ũthiaga ta kĩoneki gĩaku. Yes. Kĩoneki nĩkĩo gĩa bata. Ona kũrĩ na ngwĩraga brother na nĩ ugaga gũkĩrwo kaingĩ. Harĩa wambĩrĩirie hatingĩgũtua. Hatingĩgũtua hau wambĩrĩirie. Yes. Ndwagĩrĩire kũhana ta hau tondũ ona ũngĩciarĩrwo mũtitũ ndũngĩtuĩka nũgũ. Ĩĩ. Ona Jesu agĩciarirwo mũharatĩ wa ng'ombe, agĩciarirwo mũharatĩ wa ng'ombe harĩa ng'ombe cikaraga ndatuĩkire ng'ombe, atuĩkire mũhonokia. Gũciarĩrwo mũtitũ gũtingĩgũtua nũgũ brother. Ĩĩ. Aca, rĩu no ũciarĩrwo mũtitũ no ũtuĩke mũthamaki. Amen. Ona gũciarĩrwo mũharatĩ-inĩ wa ng'ombe gũtiatuire Jesu ng'ombe. Ĩyo nĩ mbũgũ ya njaka. Kwamũtuire mũhonokia, harĩa wambagĩrĩria hatirĩ thĩna ta harĩa ũthiaga. Amen. Harĩa ũthiaga nĩ ha bata. Nĩkĩo maandĩko maugaga atĩrĩrĩ, nĩ gũkorwo na kĩambĩrĩria kĩanyu kĩanyiha, kĩrĩkĩro nĩ gĩgathegea. Maandĩko macio maugaga atĩrĩrĩ, ona gwatuĩka kĩambĩrĩria gĩaku nĩ kĩnini na Nĩ kĩũru, kĩnini. Ngai egũtũma gĩthegee. Gĩthegee mũno mũno mũno. Gũtuĩke gĩtonga gĩa bũrũri. Nĩguo. Nĩ ndakena. Ĩĩ. Nĩ tondũ wa gũka gwaku. Ĩĩ. Na no wega tondũ nĩ ma mbura nĩ kĩrathimo. Biũ. Nĩ njĩrĩga kuona mũkĩaria na Simon Kei ũhoro ũkoniĩ mĩciĩ. Ĩĩ. Ngĩrigwo waumana na kũu ũkĩohe mwana ũhoro wa mĩciĩ. O rĩu tũramũhikithanirie. Kwanza ndokĩte nginya na Simon reke ngwĩre nĩ ngwenda ũthiĩ ũmwarĩrie. Tondũ ona akĩhũrĩra thimũ rĩ, anjĩte atĩ niĩ oka kwamba kwarĩria. Atĩ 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 nĩ aratara mĩciĩ. Ĩĩ, no ngĩkĩmwĩra atĩrĩrĩ, Ĩĩ. gũtirĩ ona arĩa mekanaga njikarĩte na my wife for 40 years, Yes. gũtirĩ mambĩrĩirie 10 years. Mambĩrĩirie. Mambĩrĩirie mũthenya ũmwe. Na foundation ũrĩa mũciĩ ũrĩa wa foundation ĩrĩa mwaiga, ĩrĩa mwambĩrĩria nayo, nĩyo ĩtũmaga kana nĩ mũgũthiĩ na mbere nĩ mũgũkinya kũrĩa mwendaga gũthiĩ, na kana nĩ mũgũikara ũrĩa mwĩriragĩria gũikara, kana mũtigũikara. Koguo rĩ, ona nĩ ageretie Saimo, angĩkorwo nĩ ambĩrĩirie rĩ, amejaribu na ataendelea. Rĩu nĩ wakĩigua. Wona mĩtheko ĩyo yandirikania thimũ ĩrĩa yugaga kinya kĩrĩitira nĩkĩo kĩiga. Na nĩkĩo gĩkĩ rĩu kĩraiga. Rĩu Saimo Kei agĩtuĩka mũtari mũgĩkũyũ wa kaguku. Ah, tũtara ĩ. Atĩ mĩciĩ nĩ ndogo. Ĩĩ. Ona gwĩ kũndũ auga atĩ mĩciĩ mĩerũ ndĩagamũthambia. Atĩ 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 mũthuri wa kana kamwe atigaga kwao gwĩthĩnjwo. Rĩu karigwo atĩ ndeto cia naku. No reke ngũcokie handũ nyuma. Ngwĩthiĩ atĩrĩ no ngũcokera ciugo ici nĩgetha mũndũ ũyũ ũtakũnyitĩte auge harĩa umĩte ti ha bata ta harĩa ũrathiĩ. Ũngenirie mũno atĩ gũciarĩrwo mũtitũ ti kuga atĩ nĩ ũgatuĩka nũgũ. Gũciarĩrwo mũtitũ gũtingĩtũma ũtuĩke nũgũ. Ona Jesu aciarirwo mũharatĩ-inĩ na ndarĩ handũ maandĩko mamwĩtaga ng'ombe. Gũciarĩrwo mũciĩ wa kũruga cang'a ti kuga atĩ nĩ ũkanyua cang'a. Gũtingĩtuĩka ũtũre atĩ gũtingĩtũma ũtuĩke wĩ mũrugi ũtũre wĩ mũrugi wa cang'a. Na gũtirĩ reke ngwĩre my brother Kambũri, maica-inĩ maya ũngĩhoka Ngai na wĩtĩkie na ma na ma wĩtĩkie Ngai ũcoke ũgĩe na kĩoneki kĩa handũ ũthiaga ma ona ũratwĩrorera haha gũtirĩ mũndũ ũtangĩtuĩka kĩndũ na we wĩtĩkie ũtige gũtindaga ũkĩgiĩka ona ũtanaria ndeto icio ingĩ anga mama witũ atũraga mũrĩmo andũ aya me mũrĩmo matũraga marumagwo nĩ andũ gũkũ ona agacokia ithandũkũ nginya makainĩrwo anga mũgathiĩ kĩ mũcoke mwĩ mathandũkũ no ũcio nĩ mũndũ wĩna ũru ngoro Ũngĩĩtĩkia wĩtĩkie atĩrĩrĩ, niĩ Ngai ũrĩa wandehire thĩ gũkũ thĩ, na akĩona mama athiĩ mũrĩmo, na tata athiĩ kũ, ona akorwo ndarandeithia, ũcio wamũtwarire kũu, ona niĩ no anginyie hau. Tiga nĩ wanyita ciugo Nĩ icio? ndĩrakũnyita. Kĩrathimo kĩene tigana nakĩo. Tigana na ngang'ania witũ akoragwo. Nĩ andũ aingĩ matũraga na bitterness cia andũ ao arĩa mateithĩka. Na nĩkĩo Ngai atũmaga andũ angĩ matigatonge tondũ ũrumaga acio mathire mbere yaku na ũkamarumania na kũu wathire na Ngai ndangĩkũhe kĩndũ ũthũire. Na rĩngĩ ona mathire nĩgetha we ũgatonga. Na ona ti magakũhe kĩndũ ũngĩtuĩka tu inspired na andũ acio ũkene nĩ hau marĩ na kĩrathimo kĩu Ngai amahete ona Ngai no akũhe gĩaku. Gũkĩrĩ mũndũ tu ũkũmenagĩra kambũri tu tondũ nĩ mũraiguana na mũtumia waku. Mũndũ tu ngoro yake ĩkaigua ũru. Rĩu meyonaga tarĩ o kĩ karĩ wa mbere kũhikania. Mĩaka twendi, akaigua mĩaka twendi nĩ yathira mũrĩ o hamwe. Gũtirĩ, gũtirĩ matikoragwo hamwe. Nĩ arĩ mũhiki ũngĩ. Nĩ arĩ mũhiki ũngĩ. Harĩa Gĩkũyũ. Nĩ kĩũmbani is a creation. Yes. Nĩ arĩ mũhiki ũngĩ harĩa Gĩkũyũ. Ĩni. Ona wauma Gĩkũyũ gabara gaka ga tĩri. Ĩni na nĩ athuaga. Na ndarĩ ritho rĩega. Mũhiki ũcio ndarĩ ritho rĩega. Gũkĩrĩ mũndũ ũturagwo nĩ ũguo. No rĩu rĩ, in life, kĩrĩa gĩothe ũrerirĩria kũgĩa nakĩo, ũtuĩke mũndũ wa gũkenagĩrĩra. Na ndũkanagĩe thĩna hau umĩte, harĩa umĩte mbuzi. Kana ũcio, nĩwona niĩ njĩraga nginya ciana cia single mother, ndũkanetĩkĩre mũndũ akũhũthĩre, na ndũkanage gwĩtĩa na mamu wanyu. Nĩ kũrĩ andũ matangĩkũrehera mamu wao. Ndeto iria ũmũthĩ tũraria nĩ nditũ Ona mũno. he mwanake ũngĩ wahenanagia and this is real na kũu gwitũ rĩ arĩ muma namba no rĩu eĩtanagia na ciana cia mũciĩ ũcio andĩkĩtwo kuo tondũ nĩ andũ marĩ atongu na nĩ arutire wĩra mĩaka over 10 years kũu. Na nĩma nĩ ũngĩaugire rĩu aikia arĩa ake rĩ amatwaraga kũrĩa andĩkĩtwo. Magakĩona kĩrĩgĩrĩro kĩa Ĩĩ, na mũtũrĩre. rĩu na rĩu aretwo mũtumia ũyũ mami. Ĩĩ, nĩ ũranyita? Tondũ nginya ena kanyũmba kũndũ kũrĩkũ? Ena kanyũmba kũu rĩu aroneka ona mera no ũrĩa nyendaga kwĩnyihia. No rĩrĩa nyina atuĩkire nĩ ekũhurũka, mwanake ũcio nĩ aconokire mũno. Ũngĩona mũndũ ũrakana kwao kana nyina, mũndũ ũcio actually agĩrĩirwo nĩ akue. Ngai aromũiguĩra tha. Kũrĩ andũ makanaga aciari ao, tondũ nĩ wathiĩ ũkona ta watuĩka kĩndũ kĩa bata, na warora maitũguo na thoguo ũrĩa mekĩraga rĩ, na kũrĩa maikaraga rĩ, ũgetua ti anyu. By the way, mũtungatĩri, ũhoro wa andũ aya matainũkaga kwao rĩ? He maũndũ merĩ ngoretwo ngĩarĩria andũ. Although nani nĩ njĩrĩga tondũ njĩrĩga last year. Ndikaraga No rĩu itainũkĩte. No rĩu werĩ, rĩu werĩ, tiga ũthiĩ ũkone nyũmba rĩ. Ndũĩ tũtithiaga gĩcagi kuona nyũmba, by the way. Tũtithiaga gĩcagi kuona nyũmba, tũthiaga kuona andũ. Rĩu we wagĩrĩire ũikarage gũkũ. Tũtitũraga nĩ ũndũ wa kĩ? By the way, Niĩ ndĩ wa ngoriai. We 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 Na ngũmenyithie No we wega. we ngoriai ngũrũ. Ngĩrĩ na experience ya kĩ? Ndĩ na How many experience ya years? over 10 years. In Yes. Ngoliaism. In Ngoriaism. Ĩĩ, wambĩrĩirie Ndigwaism. We niĩ mũthe wakwa arahurũkire hĩndĩ ĩngĩ. Mami wanyu. Mami ena mĩaka ta 10. Atĩ ndakinyĩtie 10 we. Ena 10. Nĩ Rĩu we ndũkĩrĩ mwerũ ũkĩrĩa ũndigwa-inĩ. Ũndigwa-inĩ na ũngoria-inĩ bado. Wĩ mwerũ. Ndũĩ rĩu nĩ inyuĩ mũtũtaraga. Ĩni. Nĩ inyuĩ mũtũheaga kĩrĩra. Niĩ ũndigwa-inĩ ndakĩambirie 1990 nĩrĩo mami akuire. Wĩna mĩaka igana? Ndarĩ na kĩndũ mĩaka 6 7. Nĩ aciari arĩa matarĩ tha. Kwaga tha. Yani onire handũ handũ angĩambire ikarange na ciana ciake ĩ, at least cikĩmũmenye ĩ. Ĩ, nĩ imagine Tondũ mami wanyu akuĩte wĩna mĩaka 5. Ndĩramenyire mami, ndĩramenyire ndĩanjirie kuoya mbica ya mami ndakũra. Ona ndĩrĩ ho, ndũrĩ hĩndĩ ũngĩmĩrehe, ũramĩrehe. Ĩhĩ, ndũĩ rĩu reke ngwĩre. Psychologically tondũ Wonaga ahana we. Ũkarekaga ngwĩre psychology ũrĩa ĩthiaga tondũ ndekĩrwo mũthomi. Mwana ambagia kũgĩa na images, kũrecord image thĩinĩ wa memory yake, memory card ya mwana. Ena mĩaka 2 nĩambagia kũrecord. Ndegwa wathomire rĩ? Mĩaka 3, horera ngũtarĩrie. Mĩaka 3 mwana waku nĩambagia kũrekondi maũndũ make ma mũtũrĩre. Na no age kũmaririkana teen years, atuĩka mũndũ mũgima akaririkana. Nĩ mĩaka 3. Mĩaka 3. Rĩu Cikũ nĩareciria ũrĩa. Reke ngwĩre, nĩ ũrĩ njĩta haha tũke twarĩrie andũ ũhoro wa ciana. Tondũ kũrĩ ahiki haha mararehe arũme, akarehe mũndũrũme nyũmba ĩna mwana atĩ tondũ nĩ wa mĩaka 3. Nĩaigaga, actually ũyũ nĩaigaga. Ĩ nũĩ ako mũirĩtu waku nĩ wa mĩaka 3 ndwagĩrĩire kũrutĩra nguĩ hau. Ona ũtagĩrĩire gũtinia keki hau na nyina hau, atĩ no gũcaya mũracaya. He, kambagia kũmenya nĩ kũrĩ ũndũ gwĩkagwo hau. Nĩ tũthiĩ kahora ndegwa. Nĩwona nginya tiga mĩaka 3 ona mwana ũcio e wa rũkenge nyambe ngwĩre haha gũtirĩ mũndũ tohegagia ũrĩa ũngĩ. We wanjĩra ũthomete psychology. Rĩu niĩ na niĩ ndĩna psychology ya kĩroho. Kũrera. Nĩwona nginya mũirĩtu ũcio ithe ndũrĩ na kairĩtu wĩna kahĩĩ karokire. Ĩtiguo? Karĩa gatuĩtwo mũthaĩ waku. Ĩ kau gokire tene. Karĩa gatuĩtwo mũthaĩ wa nĩwanyita? Nĩ ũĩ ona mwana ũcio mũnini ndwagĩrĩirwo nĩ gũcenjeria nguo hau tondũ bado no thoguo. Rĩu kĩu nĩ kĩroho kana nĩ gĩgĩkũyũ tondũ rĩu hau. Ciothe kairĩtu karĩa gakwa kanini gatuĩtwo mami rĩ. Okay, reke njuge niĩ hakwa. Nĩ ndonaga wonaga tarĩ mamu wanyu ũrakuona. Ndona wĩna nũi ngũrũ. Tiga nũi ngũrũ. Mũnyama. Reke twarie ũhoro wa ma serious rĩ. Na nĩkĩo gĩatũma nyone atĩrĩrĩ, nĩma mwana ũcio ena mĩaka 3 rĩ. Nĩ he maũndũ anjagia kũiga. Rĩu rĩu ndĩkĩo ndakwa atĩrĩrĩ, rĩu psychologically mwana wa mĩaka 3 na njĩre andũ aya tondũ nĩ maranjĩrorera haha. Mbuzi. Either nĩ ũhikanĩtie kana ndũhikanĩtie. Mwana ũcio anjia wanjia kũmenya we ũreciria ndaramenya, nĩ aramenya. Kũrĩ atumia tondũ atĩ nĩ single mother na kĩhĩ kĩa mĩaka 5 rĩ. Auga atĩ no mwana arutagĩra nguo kĩrĩ oha. Kĩhe indo kĩanjia kuona. Mwacoka kuga atĩ ĩ mwana wakwa Nyũmba ciĩho. Anjia kuona milima na mabonde. Mĩkuru. Na rĩu ciana cia thikũ ici nĩ irona thimũ-inĩ maũndũ macio. Na ndĩmeraga kambũri tondũ ndĩ mũtungatĩri. Niĩ he mwana ndanareherwo na ti mũndũ ũmwe ndikũgweta. Niĩ he mwana ũngĩ ndehera maroho marĩa anyuĩte niĩ no ngũribaire he mũndũ ũngĩ. Tondũ anyuĩte Tondũ nĩwe ũmũnyuithĩtie. Tondũ nĩwe ũmũnyuithĩtie, wamũreheire arũme nyũmba. Mwana ũcio nginya nĩ atharũkire image ya baba angĩkorwo hana tondũ nĩonete gathuri gakuhĩ kũu gatarĩ cati ũguo karutĩte nda ũguo. Kĩmũndũ kĩraihĩte ũguo. Gathuri gakũrĩrĩire kũu. Rĩu arigagwo atĩ rĩu baba ũrĩa rĩu tũngĩta baba rĩ. Baba Hasanu. Koguo na tondũ mũthĩ tũkire o gũteretanga haha. Mũndũ wothe ũrarera kana no menye ciana iria irarerwo thaa ici. Technology nĩ advanced mũno. Kĩndũ kĩa mbere ona ũkorwo wĩ hau wĩ single mother. Mwana waku kana nĩ wa kahĩĩ kana nĩ wa kairĩtu. Ndeto ciaku cia gĩtanda cia ũrĩrĩ. Weciria gũtinithia keki, thiĩ mũndũ ũcio ũkayona ũhana atĩa. Thiĩi mwethe nyũmba na kũu. Na reke ngwĩre gũtirĩ kĩndũ kĩega. Ta rĩu niĩ rĩ. Na hĩndĩ ĩyo nĩ gathuri karĩa tũthuri tũrĩa tũgambaga. Karutinagia keki ga. Nĩ hĩndĩ. Yeah. Gakanyitwo nĩ gĩkiha. Ĩ tondũ rĩmwe nĩ kũrathiĩ ũguo. Haya, nĩ kũrathiĩ ũguo. Let me tell you. Ona he mũtumia ũrarĩ na kesi, sorry nĩ gũgũtinia. Mwanake wake nĩ wa mĩaka 30. Can you imagine? No rĩu mwanake ũyũ rĩ, maikaraga na mamu wao marĩ erĩ, kanyũmba nĩ gacingũ na ona nĩ tũkiuge nĩ ka one bedroom kana nĩ gacingũ kana nĩ kĩ, no mwana ũyũ tondũ rĩu rĩ nĩ ndarĩ wĩra arutaga, no nyina amũheaga ngiri o mũthenya. Agacoka gũka atĩ rĩu kũhoya mawaitha atĩrĩrĩ, mwana ũyũ wake nĩ ararigwo ũrĩa ekũmwĩka. Nĩguo nĩ ũramũheire mawaitha we? Nĩ niĩ ndamũheaga mawaitha. Na nduonaga ta ũrate tũrate mĩguĩ yaku? Ndamwĩrire mwana ũcio akĩrĩtwo nĩ kĩhuno. Ĩni. Nĩkĩ ũreka nyũmba na mwana wa na mũndũrũme wa mĩaka 30? Agire kwanza ingatwo. Nĩkĩ mekaga nake? Ndamwĩrire nĩkĩ mwĩkaga nake? Agĩkwĩra atĩa? Anjĩrĩ ndaria ũru. We kwaria irama nĩkĩ mũreka nyũmba na mwanake waku wa mĩaka 30? Mũtakĩagĩrĩire. Thikĩrĩria okage mũrĩu. Okage mũrĩu. Atĩ ũkorage mwanake nĩ aroria nyina thigari iria ciakwa cirarĩ haha ciĩha. Na no mararia tondũ nĩ mami's boy. Karĩ karĩ we kakũhikĩtie. Nĩ tondũ mũthuri waku nĩwe wagĩrĩirwo nĩ gũkũra ciugo ta icio. Ona tiga ũguo mwanake wa mĩaka 30 tagĩrĩire gũka kũria nyina atĩ atĩ mami nĩkĩ atĩ ũrugĩte kĩ. Ona he mũtumia ũranjĩrire kĩrĩa kĩratũma wone anake aya magĩtũra mindira gũcuka njuĩrĩ atĩ tondũ mwanake ũcio areretwo nĩ nyina akoya mĩtugo ya nyina. Akĩrĩ guo. By the way, rĩu ũmũthĩ nĩkĩ tũrarĩrĩria exactly tondũ Nĩkĩ nĩguo? ndeto iria tũrarĩrĩria nĩ ndaigua ta iroka wega mũno. Nĩguo. By the way, nĩũĩ ona kĩrĩa gĩtũmaga ta rĩu niĩ ndĩ mũhunjia I na know nĩ nyendete that. gũthiĩ kũhunjia bara mũno. Na ũngĩrora thaa ici kambuni na nĩkĩo ũrona nginya anake matirahikania. By the way, nĩ ũrona airĩtu aingĩ haha maratwĩrora gũtirĩ mũndũ wĩna kĩrumi. Gũtirĩ kĩrumi ona tondũ matindire makĩhanda seed thĩ ambũrĩki atĩ kĩrumi gĩa kwao. Ndarĩ. Ndarĩ. Ndakwĩra atĩrĩrĩ, ta thiĩ taũni Nairobi kana Naikuru kana kũu ũratwĩrorera na mũrĩmo ũcio, ũnjĩre atĩrĩrĩ, nĩho ũgakora airĩtu 10 maikarĩte mburoti makĩnyua cai? Gũtirĩ. Thiĩ taũni, nĩa makoragwo stalls-inĩ cia kwendia nguo? Nĩo. Nĩa marendia thimũ taũni? Nĩo. Ĩ anake makoragwo kũ? Ciĩ mburoti gũkũ. Kiuga Mangai nĩ ũraiguire, Mangai nĩ wonire, nĩ wonire Ruto ũrĩa arekire ira? Ndakwĩrire tũtiendaga wana. Nonire ũrĩa tũragũrire, nonire mani ũrĩa tũramũgũthire. Yani nĩ anake mara rĩu matuĩkĩte a mĩcene. Mũndũ ũcio nĩ mũndũ useless, ndarĩ ũndũ ekaga mũtũrĩre-inĩ wake. Kana nĩho maũndũ maya ma gayism marauma? Kama kiumaga kũ? Na reke ngwĩre rĩu nĩ kũru biũ. My brother. Ũmũthĩ nĩ watũma njarie ndeto iria itakwendaga kwaria no nĩ ngũciaria. Kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ, twambĩrĩrie hau thĩinĩ wa ibuku rĩa Thimo. Onia mwana Njĩra ĩrĩa agĩrĩirwo nĩ kũgera. Ti njĩra cia Ngai. Bible ndĩkũheaga option ya njĩra ya Ngai. Onia mwana njĩra ĩrĩa agĩrĩire nĩ kũgera. Nĩ kuga atĩrĩrĩ, mwe mũrorie na kũrĩa ũkwenda. Na number 2, ciana itiĩkaga ũrĩa irerwo, ciĩkaga ũrĩa irona. Tondũ yugaga atĩ ti ĩra mwana muonie kuonia ũronia mũndũ ithe ti ũndũ wĩkaga nĩgetha wonie mũndũ. Nĩ ciana nyingĩ no tinde tũgĩcihunjĩria ĩĩ ĩkai, no kĩrĩa mekaga nĩ kuona marona. Tondũ mabiũ serious nĩ kũũru. Nĩ arona rĩrĩ, mwana ũcio rĩ, nĩ arona ithe. Ta rĩu he hĩndĩ ndĩrahunjagĩria aciari cukuru ngamera atĩrĩrĩ, ndĩroria ciana atĩrĩrĩ, niĩ ndakwĩra tondũ ndĩ mũthomi, ndĩraciũria literally, video ĩ thĩinĩ wa Facebook yakwa Ndegwa Bull Kenya. Ndĩramera mũndũ ũthiaga na mami kanitha, nĩ ciana 700, cukuru cio ciana 700 Thika primary, kũrĩa ndĩrakoretwo. Maroya kĩndũ ta ciana 400. Mũndũ ũthiaga na mami wao kanitha, mũndũ ũthiaga na baba, ndakwĩra itinakinya ciana 20. Arĩa mathiaga na ithe kanitha. Tondũ athuri, nĩ ũra provide fare, nĩ waneana, no we watigwo atĩ tondũ ira rĩ, ndũrakĩraire ũkĩre indo ciaku, ndũkĩraire njohi-inĩ, na ahiki aku. Rĩu we wamahe, mathiĩ kanitha. Nĩwona nĩ mathiĩ, nĩ wamera. No maandĩko mauga onia mwana njĩra ĩrĩa agĩrĩire kũgera. Ndũnamuonia. Mwana ũcio nĩ wamuonia atĩrĩrĩ, athuri ona age etereire akagimara. Athuri matithiaga kanitha. Etereire akaneneha anjie kuona mbia ciake, athiage kũnyua. Akaneanaga mbia. Akaneanaga mbia. Oĩ nĩ agakinya atĩ anyue aneanage mbeca rĩ, akanyitwo nĩ njohi, atarĩ arahikania, akinye mĩaka 30, akinye mĩaka 40, ũgatũra wethaga counselors, ũgatũraga wethaga rehabilitation, no ũririkane kiugo no kĩrĩa onia mwana. Njĩra ĩrĩa. Ti mwĩre. Muonie. Gũtirĩ kĩndũ kĩega, gũtirĩ kĩndũ kĩega ciana inyitaga. Nĩwona tondũ ta rĩu nginya mĩciĩ mĩingĩ ĩihũrĩte mathĩna haha. Na ũkarora mĩciĩ ĩrĩa yothe, percent nene ya mĩciĩ ĩrĩa ĩtũraga na mbara ĩrũagwo, either airĩtu a mũciĩ ũcio kana imwana cia mũciĩ ũcio, nacio no nginya igatũra irũaga. Tondũ nĩ o Onia. Na rĩmwe single mothers nĩ monaga ta tũmaingagĩrĩra na nĩ tũmacokagĩria ngatho. Niĩ nĩ ndĩte, niĩ nĩ mũtumia wothe ũgĩte mwana niĩ nĩ ndĩmũtĩaga mũno mũno mũno. Tondũ mũtumia eheanaga, no ũrĩa Kristo eheanire, mũtumia eheanaga ũguo. Mũtumia akĩingĩra theatre hatikoragwo na guarantee nĩ akuma e muoyo. Kristo arũgamagĩrĩra mũndũrũme. Ĩ? Ĩ. Rĩu no nginya ũgakĩgathĩrĩria arũme kidogo. Ĩ, nĩ ngũmagathĩrĩria. No nyita? Mũtumia eheanaga. Niĩ ta mami witũ ndacokire kũigua thutha-inĩ akuire akĩgĩa mwana. Wanyita? Koguo rĩ, niĩ nĩ ndĩĩte atumia mũno. Ona wakwa nĩ ndĩmũtĩĩte mũno. No nĩ ndĩmeraga ũũ. Ndũngĩonia mũrũguo no gũkorwo nĩ mwahĩtania na ithe. Ũguo mwĩtaga nĩ njege, nĩ gĩtoi. Nĩ ũru mũno. Nĩ ũru kwĩra. Hatirĩ thĩna. No mwana ũcio waku rĩ, harĩ kaũndũ mehenagia atĩrĩrĩ, atĩ niĩ nĩ niĩ ithe na nyina. Ndũngĩtuĩka. Njĩraga mũtumia ũngĩaga akorwo ithe nĩ athire, ndũngĩaga brother yaku, ndũngĩaga cousin yaku, ndũngĩaga, na ndakwĩra ũngĩaga brother yaku, wage cousin yaku, wage uncle yake, ũngĩmwĩra athiĩ amũrore, we nĩwe mũndũ mũru mũno we. Ndũngiuga atĩ hĩ, niĩ ndagire mũndũ mwana wakwa angĩ look up to, andũ aitũ othe nĩ oru, gũtirĩ, we mũndũ mũru we gĩtoi. Yes. Tondũ andũ aya othe kamagĩthũka. Kawe wa andũ othe mathũka we watuĩka nĩwe wagĩra. Ĩ. No nginya ũkorwo atĩrĩrĩ, mwana ũcio waku wa kahĩĩ, we ũratũigua mũthenya wa ũmũthĩ, mwana ũcio waku wa kahĩĩ nĩ arĩ somebody ara look up to. Number 2, kũrĩ andũ marĩ kĩhiko-inĩ maratuona harĩa, no tũmetaga the widows of the living, atumia a ndigwa, andũ arĩa me muoyo. Ehe. Ehe. Gũkĩrĩ atumia a ndigwa ma andũ me muoyo, tondũ mũndũ ũcio nĩ dead. Mũndũ ũcio no atigĩtio tu gũthikwo, atigĩtie rĩu kuma na harĩa atigarĩte. Athikwo, athire, tondũ mũndũ ũcio is a walking dead. Ndarĩ ũndũ, ndarĩ. Mareke ngwĩre thikũ ici, niĩ nĩ njiguagĩra atumia tha. Na Ngai aromarathimaga akamaheaga kĩndũ tondũ nĩ merutanagia. Ndakwĩra atĩrĩrĩ, kwĩ mũtumia ũratwĩrorera haha haha, na nĩ mũtumia wa ndigwa. Wa ndigwa ĩ muoyo. Ĩrĩ o gũkũ. No nĩ nguũ. No nĩ nguũ. Maũndũ mayo kanda ĩyo mothe rĩ, nĩ nguũ, nĩ kanda nguũ. Nĩkĩo ũiguaga magĩtwo dead beat. Yes. Dead beat nĩguo atĩrĩ, nĩ mũndũ nĩ akuire, no arĩ o kuo. No ngoro no ĩhũraga. Nĩ ngoro nĩ ĩrahũra no hatirĩ kĩndũ, atigĩtie o gũthikwo. Rĩu mũtumia ta ũcio ndĩmwĩra atĩrĩ, your son, tondũ reke ngwĩre Mbuzi, akorwo harĩ andũ mena thĩna thaa ici nĩ arũme. Maũndũ macio tũkũmenyithania, no ũmenye thĩna wa arũme ndwambagia magimara. Wambagia o harĩa. Mũndũ ambagia tũmathĩna tũu haha harĩa o mũnini. No ũmenye mũndũrũme ndarĩ mũndũ wake. No ũnjĩre, na nĩkĩo ndanjirie initiative ĩyo nginya kũrĩa street-inĩ Thĩka. Ũnjĩre nĩ ũiguaga airĩtu nĩ maheagwo indo ciothe. No nĩ waigua akĩheana underwear na boxer cia Gũtirĩ. tiga niĩ, na nĩ nĩ heanaga Thĩka. Nowe, actually nowe. Nĩ nĩ kũrĩ waigua atĩ cukuru, waigua atĩ nĩ tũgĩtwarĩte airĩtu padi na tũmenyereri. Ũkarigwo atĩrĩrĩ, mwanake ũcio wĩ kũu cukuru ĩyo rĩ, nĩ ũramũrora? By the way, nĩkĩ gĩtũmaga ona ta rĩu, ta rĩu, ta rĩu, ta rĩu, ta rĩu ũngĩhũra mũtumia waku rĩ, ũmũhũre, no ũthitangwo. No mũtumia ũcio Angĩkũhũra. No, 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 no. Angĩkĩtia akũrenge ciĩga cia thiri athi nacio. Ona thirikari ndĩrakũmenya ciĩha. Makiuge atĩrĩ, hĩ, hĩ, ona tũtirĩ na thĩna na kũmũrenga ĩ. No rĩu ĩ. Ndamũcokeria indo ciake. Acha reke twarie serious. Ũkoraga we ũngĩhũra mũtumia waku, ona no ĩrwo ikinya ũtwarwo borithi. Na ũcirage. No we mũtumia angĩkũrenga ciĩga ciaku cia thiri, ona gũtitindanagĩrĩrwo. Mũndũrũme rĩ, kuma arĩ o kahĩĩ rĩ, na niĩ ndiũĩ, niĩ ndimenyaga nĩkĩ. Mũndũrũme ndiũĩ, ndimenyaga thĩna wake umaga ha. Tondũ ona maandĩko-inĩ rora ũnjĩre nĩ ho waigua tũirĩtu tũkĩũragwo. No imwana ciũragagwo. Firaũni arauga atĩa? Handũ Imwana ciothe. Handũ hothe he kĩhĩĩ. Ũkarigwo atĩrĩrĩ, nĩkĩ? Tondũ mũndũrũme nĩ akoragwo akuĩte greatness. Na ngwĩre Mbuzi, niĩ twĩ nawe tondũ nĩ ngũgwĩkĩra hau. Gũtirĩ hĩndĩ mababa maitũ matwĩta makũtwĩra atĩ na nĩwe nĩ ũgatuĩka mũndũ ũngĩthikĩrĩrio nĩ bũrũri. Gũtirĩ. Era wehera haha kĩhĩĩ, kĩhĩĩ, Wehera kĩhĩĩ. haha. Kwenda wewe. Kĩmbo katware ng'ombe icio ingĩ na Kĩhĩĩ, nakũu. kĩhĩĩ mũtwe. Igue ng'ombe, ta thiĩ mũhũre ng'ombe icio ingĩ. Ĩĩ, Ũguo nawe ũrĩ among the ng'ombes. Ona gũkĩrĩ kĩĩ gĩa gwitũ kĩaringire ngui ĩgĩirwo nĩ mũthuri. Nĩkĩ ũroria ngui ĩrĩa ĩngĩ? O ũrĩa ihe cionagĩrwo kĩhũrĩte ngui mburoti teke. We nĩkĩ ũroria ngui ĩrĩa ĩngĩ we? Oye. Yani uko ũhana ũyũ Tondũ kĩ- magĩkuona. Tondũ kĩroneka na reke ngwĩre mbuzi na no wega wenda twarĩrie ũmũthĩ twarĩrie aciari nĩwona ona mĩciĩ ĩno tũrageria gũthondeka ĩngĩ ndĩngĩagĩra ĩngĩ ndĩrera atumia ikarai ona andũ acio ũguo tondũ nĩ ũgũthiũrũrũka nĩ ũkũrutithio magongona nĩ ũkũhandithio mbegũ nĩ ũgwĩkithio mĩnyonyo no mũndũ ũyũ tondũ harĩa twambĩrĩirie atĩrĩrĩ onia mwana Ndonirio njĩra. Ndonirio na waigua maandĩko mauga atĩa muonie njĩra ĩrĩa agĩrĩire kũgera na akũra ndageka atĩa Ndakamiuma. Koguo mũndũ ũrĩa ũngĩteithĩka rĩ nĩ mũndũ mũkũrũ kana nĩ mũnini? Nĩ mũndũ mũnini. Rĩu rĩ andũ arĩa twĩnao marika ma mĩaka 25 gũthiĩ mĩaka 40 matahikanĩtie rĩ wĩna macio nĩ tũkũhota gũteithia tiga Ngai tu amaiguĩre tha? Tũtingĩhota. Mũndũ ũrĩa tũngĩhota gũteithia thaa ici rĩ nĩ mũciari ũrĩa ũratũigua wĩna mwana haha. Mwĩra mwana ũyũ muonie na angĩkorwo ithe biũ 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 ndaramũrora ithe e muoyo ndatindanagĩra na mwana mwana ũyũ mwethere mũndũ mũndũrũme angĩ look up to tondũ ndakwĩra mũndũ ciana especially mwana wa kahĩĩ ndekaga ũrĩa arerwo ekaga tondũ ona maandĩko nĩ maugĩte ti ĩra mwana ti taraga Muonie. Kũmuonia nĩ kaũndũ gothe wĩkaga every day nĩko gagũtũma mwana ũcio agatuĩka mũndũ. Athuri aingĩ rĩ, rĩu tiga inyuĩ mwakĩrĩirwo Ngai arorathima aciari anyu rĩ, Amen. Mamũrereire gĩthomo-inĩ rĩ. Niĩ my father naye muona nĩ mũrata wakwa niĩ. Kanitha araingĩrire ngĩordainwo. Amenye hakuhĩ kumĩra. Ngĩhikania, Amenya rĩu ngĩhikania. hakuhĩ kumĩra. Amenya rĩu rĩu nĩ hĩndĩ rĩu kĩrĩa game ĩrĩ second round rĩu. Wanyita? Hĩndĩ ĩyo rĩ nĩrĩo na ti na ti atĩ nĩ athiaga hingo ciothe. Rĩu tiga Ngai akũiguĩre tha ũguo rĩ. Mũndũ andũ aya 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 akũrũ me haha tũtingĩhota gũteithia. Andũ arĩa tũgũteithia mũthenya wa ũmũthĩ nĩ aciari arĩa maratwĩrorera ũmũthĩ. Onia mwana Njĩra ĩrĩa. Njĩra ĩrĩa agĩrĩire kũgera. Na Na ndakamiuma. niĩ ndekire ũguo ngĩgĩa first born niĩ 2013 twarĩ thibitarĩ ĩtagwo Mama Lucy na mũtumia wakwa mariganĩtie na mũithĩramu. Reke ngwĩre kana kau ka mũithĩramu kokĩire okire hau sheikh akiugĩrwo wakbar gakĩrwo wakbar nĩ kaneanwo kwĩ ngai yao Allah. Ĩĩ, wakbar. Thiĩ ũhunjie kũndũ kwĩna ithĩramu wone kana he mũndũ ũngĩhonoka. Thiĩ ũnjĩre ũhunjie tondũ kana kau nĩ kahandwo. Ithuĩ twĩkaga atĩa? Wa John nĩ aragĩire ũkatuge inya cia kahĩĩ. Na ithuĩ tũgetana ũkangumania mũthuri nĩ ndaciarire kĩhĩĩ. Heo igĩrĩ. Umĩra bypass ndĩna mbia ta ngoma. Heo igĩrĩ. Nyuai. Barothi. Mũndũ nĩ anyue kĩrĩa anyuaga kwa niko nini. Kĩhĩĩ nĩ kĩrokire tũgacoka tũgeka atĩa? Birthday ya mbere ĩkagĩrwo kũ? Kĩrabu. No wahoire mwana ũcio kwa Ngai. Mwana, na tũgakiuga atĩ nĩ atĩ nĩ arathimwo na rũhĩa. Ona ũngĩmũtwara rehabilitation. Ũcio akĩrĩ Ũgĩkũyũ. Ĩ? Eh? Ũgĩkũyũ wa nakũ? Ũgĩkũyũ wa nakũ? Ngwĩraga maheni ona me makũrũ nĩ matũraga me maheni. Mbira yanjĩrire atĩrĩrĩ. Ĩ. Atĩ niĩ njiguaga ndarĩ wa mbarĩ ya Gathigia na Gathigia gũtirĩ kĩndũ mandeithagia nakĩo. Gũtirĩ. Nĩguo nĩguo Mbira anjĩraga. Ta rĩu ta rĩu ta rĩu na niĩ ndikoragwo na thĩna na niĩ ndĩ Mũgĩkũyũ na gũtirĩ Mũgĩkũyũ ũkĩrĩte ũrĩa ũngĩ tũtige kũhenio. Niĩ ndĩ Mũgĩkũyũ. Gũtirĩ gũtirĩ igongona njagĩrĩire gũtuta atĩ rĩu nduĩke nĩndatuĩka Mũgĩkũyũ kũyũ. O mũkũkũyũ. Ti Kũyũ kũyũ. Mũgĩkũyũ kũyũ. Kũyũ. Atĩ rĩu atĩ rĩu atĩ rĩu nduĩkĩte Mũgĩkũyũ Ona ũrikĩire. ndioĩ rĩ harĩ kũyũ. Na nĩwona andũ acio a tene. Ũragĩbatara gũciarithanio na mbũri. Ya ya kĩ? Ĩĩ we ũndũire. Niĩ ndirĩ thĩna naguo arĩa ma practice nĩ ma practice. Ĩ nĩ Ndũrenda gũtuĩka Mũgĩkũyũ kũyũ? Niĩ ti niĩ ndingĩenda, niĩ ndihenanagia, niĩ njaragia ũhoro wa ma na ngaũrũĩrĩra wa Kristo. Ĩ njaragia no, na niĩ ndigũagũaga Atĩ na ũhoro wa ũ? wamona ũmere niĩ thakame ya Kristo nĩ yaiganire niĩ nginya rũracio rwakwa na ndingĩtigĩra na hikanĩtie Kiambu nĩ ndaregire kũrathimwo na njohi na aciari acio nĩ arata akwa na hĩndĩ ĩyo ndatigĩtire rĩu mĩaka ĩno ndĩnayo na nginya ndiarĩ kĩndũ ndaugire ndikũrathimwo na njohi na ndigũkua. Reke ngwĩre brother. Ũkwenda gacohi? Reke ngwĩre ũngĩaria nĩ nĩkĩ? Thikĩrĩria ngũrute ũndũ ũmwe. Ciana icio ũrona rĩ mahandĩtwo nyina nginya atanamũciara matumbĩ ma nyina na ithe akuĩte mbegũ Matuĩrĩirwo njohi ĩyo na magĩitĩrĩrio njohi ĩyo. Mwana mwana arĩra arĩraga cang'a. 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 Tusker. Kĩene kĩrĩrĩte atĩ focus Amazon tondũ kĩhandĩtwo niĩ reke ngwĩre. Nyina akĩmũciara anyuĩte four cousins. Ĩni. Ĩĩ. Na ithe Jameson. Ĩĩ. Ndakwĩra mwana ũcio ahandĩtwo nĩ ũrona maihũrĩte gũkũ, yani angĩona ti kwenda niĩ ona ndimatuagĩra, nĩ kĩgongona kĩrĩa ahandĩtwo thĩinĩ wakĩo. Na andũ, people should be very careful, na akorwo wĩtĩkĩtie Jesu, ĩtĩkia Jesu ũtekũgũagũa. Niĩ ndĩ mwanake na niĩ ndiarĩ na backup brother, backup yakwa yarĩ o Jesu. Ngĩtũmanĩrwo, ngĩrwo mwanake ũcio nĩ agĩtũtũmĩrwo ithe, ngĩmera ona mũngĩtĩrwo guka ona irima, niĩ ndira niĩ ndikanarathimwo na njohi na ndĩgakuo, ndĩgakuo nĩ niĩ ndĩragũra na niĩ ti baba. Kwanza niĩ mũthee wakwa ona ndarĩ na mbia cia kũngũranĩra. Rĩu hau nĩho hanyitanu ũgĩkũyũ ũcio nĩ ũngĩhete baba mbeca. It is true. Niĩ ona nĩ kwanza ndĩramũrĩhĩra fare ya gũka. Akwa nĩ Nawe ũgĩkũyũ. Arathimirwo na njohi. Na arathimirwo na niĩ Na ndarĩ onakĩ. Niĩ ndarathimirwo na soda brother, na rĩu ũyũ nĩ mwaka wa 12 ihĩndĩ na icio. Na wĩna mabiũ nĩ ciaku. Na mũirĩtu. No kũria. Ũgĩciũĩ kawagĩtinda ũkĩũria. Nĩnjũĩ mũhanaine biũ. Kawagĩtinda ũkĩũria brother. Atĩ ta coka. Tondũ ihinda rĩu niĩ gwĩtĩkia Kristo rĩ, kĩrathimo kĩu brother kĩndehete nĩ ndetirwo nginya nĩ athuri nginya ngĩa kanitha, ngamoragia kawe wĩ na ngoma we. Ĩ brother, mwanake ũyũ ũyũ mũroka anake rĩ, nĩ mwagĩrĩire kũnyitaga ũndũire witũ, ũndũire atakĩrĩ ũguo wĩragwo atĩ ũndũire nĩ ũngai akĩrĩ maheni. Ona ndũtwaranaga. Ũndũire wa ũngai akĩrĩ wa maandĩko. Ona ndũtwaranaga na Nwanyita? maandĩko. Yes. Ũndũire wa ũngai akĩrĩ maandĩko. Augire atĩ niĩ nĩ niĩ ndũire o ta ũrĩa ndũraga. Nĩ ũndũire ũngĩ ũrĩkũ ũranjĩra we? Musa arauga atĩ ũthiĩ, ngũthiĩ kũmera nĩ niĩ ũ? Exodus 3. Thiĩ ũmere nĩ niĩ ndũire ta ũrĩa ndũraga. Ũyũ ũngĩ, ici ingĩ nĩ story. He handũ ndĩrenda kĩrĩa ũtherie wega atĩ nĩ tondũ wa gũkorwo na Kristo. Nĩ tondũ rĩrĩ, nĩ ũndũ wa igongona rĩa Kristo. Niĩ ndamerire atĩrĩrĩ, niĩ njĩtĩkĩtie, nĩ twaragia na Simon anjũria atĩrĩrĩ, ũngĩrwo gũtirĩ matu-inĩ. Ndĩramwĩra niĩ ingĩũka njĩrwo nĩ twahenirio gũtirĩ matu-inĩ rĩ, niĩ ndingĩgwa. Wega ũrĩa ndĩyoneire gũkũ thĩ. Ona wĩ mũhenie. Ona ndĩ mũhenie. Wega ũrĩa ndĩyoneire thaa ici. Mũndũ ũnjũĩ na ũĩ harĩa nyumĩte. Na ndakwĩra atĩrĩrĩ, mũndũ ũĩ atĩ ũngĩciarĩrwo mũtitũ ũngĩtuĩka nũgũ, tondũ kwĩ maciaragwo magatuĩka nũgũ. Mũndũ ũĩ na ũrĩ harĩa ndĩ ũmũthĩ, no menye atĩrĩrĩ, Kristo nĩ agarũraga mũndũ. Number 2, ciana ciakwa rĩ, niĩ ciana ciakwa nĩ niĩ ngũcithondekera ũndũire wacio. Nĩwe ũgũcionia njĩra. Na ndakwĩra atĩrĩrĩ, maheni ona me makũrũ matituĩkaga ma. Nĩ ta rĩu maheni ma mĩaka 10,000, no wĩcirie no matuĩke ma. Matingĩtuĩka. Kĩndũ kĩrĩa werirwo anga ũngĩeka ũũ, ũngĩka ũũ, na no andũ manyitanire handũ. Thĩnjaga koima. Ĩĩ, atĩ nĩguo koima. Aramĩtuĩra atĩ mũtumia atuĩra atĩ nĩ ngoima ĩno nĩyo ngoima. Ndoimire ĩno. Niĩ ndirĩ thĩna arĩa Acha, ma-pray, no acha. hakwa. Niĩ ndũkanandingĩtĩkĩrie na ciana ciakwa. Ndingĩtĩkĩra, ngũkũrehaga rĩrĩ, ũrĩa ciana wagĩrĩire kũrera ciana ciaku. Thogora ũrĩa mathĩna marĩa wakorire. Nĩkĩo ndakwĩra ciana rĩu citũ, aciari arĩa maragethera mathĩna thaa ici, handĩra ciana ciaku, rĩha thogora wa ciana ciaku. Tondũ niĩ ciakwa nĩ ndaciĩrĩhĩire. Ingĩkamakora njohi-inĩ ngamera atĩrĩ, inyuĩ nginya mũrĩ thĩinĩ wakwa na wa maitũ guo, mũtiarathimirwo handũ na njohi. Very true. Ka aigĩirwo soda hau. Ndakorire athuri a gĩtĩo mũno, athuri Ngai ũcio aromarathima. Amen. Na andũ aya maratũrĩrĩria ũhoro wa ũndũire rĩ, ona o rĩmwe nĩ matuĩke fair, nĩ matige ũkoroku na ũkora Ona ũtarĩ na njĩra. Ona angĩ nĩ ciana. Kwanza he kĩhĩ kĩrĩga kũngora handũ ndĩgĩte kĩhĩ. Kĩhĩ mũtwe. Ĩ, kanjĩra atĩ thaa Gĩkũyũ, ngĩkĩra bunda we. Na wagĩtira rĩtwa rĩa bata ĩ. Kĩhĩ we. Wamenya Jesu nĩ mũrũ wa Maria, kĩhĩ gĩtakĩrĩtie nginya mĩaka 35, Na nginya mĩaka kwaga 40. gĩtĩo na ũhoro wa mwathani. Kĩhĩ tawe nginya ndĩ mũkũrũ gũgũkĩra. Mũndũ ũikarĩte nginya gũkĩra ngomi icio cia kwanyu mwĩtaga ngomi. Mũndũ warĩ gũkũ mĩaka ngiri igĩrĩ na 22 mĩthiru. Na ti gũkũ arĩ. Ti gũkũ akuire, ndũngĩthiĩ wone mbĩrĩra yake. E muoyo. E guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai. E muoyo. Coke ũke wanjie ũnjĩre, nĩ, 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 rĩu nĩ, reke njoke harĩa nyuma. Ngwaragia ũhoro wa Generation ĩrĩa tũgũteithia ti ĩno ngũrũ. Niĩ ndigũkũhenia kambuni. Niĩ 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 athuri niĩ ndihoyagĩra niĩ ndihoyagĩra athuri a mĩaka 70 na 80 kũhonoka niĩ. Arahonoka kĩ? Ũrahonoka akĩrĩ mũthuri wa mĩaka 70 na 80 kũhonoka akĩũka gũthũka gũka gũthũkia kanitha. Ona tiga gũthũkia kanitha, arahonoka agoce na kĩ na nĩ akũrire. Eh, Tita gĩthũ tita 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 kĩhĩndĩ gĩthũgũnwo neyo. Ĩ, twĩrwo he mwana mũrĩe kana mũrĩe hau. Nginya ndaramenya mauga mwathani Jesu nĩ ndoka mbere yaku hĩndĩ ya baba. Nĩ ngũhonoka, ĩ nĩ ngũkũhonokia Kristo. Kutoka leo Yesu nimekusamehe. Ukamwĩra wewe, we mzee, Nĩ ũrasamehewe. wewe mzee. Nĩ niĩ. Eh, nimekusamehe Yesu na kukuponya. Nĩ ũrĩa gakũrire gathuri. Niĩ ndi na ndihe ngĩona tondũ nĩ hunjagia nginya street-inĩ nĩ ndĩmeraga inyuĩ thiĩ mwethe andũ angĩ mamũhoere mũhonoke. Ĩĩ nĩ ma. Tondũ rĩrĩ wae warĩire maica we warĩire karĩ Jesu ũrenda dustbin karĩ Ngai ũrenda dustbin na mathiũrũrũkaga na iũndũ icio cia ngoma na kũu rĩrĩa mũndũ gwathũka nĩ ũracoka gwa Kristo. Ke ngũcokia harĩa nyuma ũmũthĩ ngwĩciria twakora tũkĩarĩrĩria aciari na tũkĩmarĩria atĩrĩrĩ ũrĩhe thogora wa mwana waku. Ngwĩre ũndũ ũmwe kambũri ithuĩ twakorire aciari aitũ ti kũmacambia no nĩguo aciari matathiaga kũrora cukuru tũthomaga atĩa. Yes. By the way nĩguo. Waku athire maigana Hey. nĩoĩ kĩrĩa ũhĩtũkaga. Ona ndatiga cukuru nderirwo nĩ ũhoro waku niĩ ndirathoma ti ithuruarĩ harĩ niĩ. Na reke ngwĩre na aciari aya me haha manjigue onawe ũiguire ho ndũkanere mwana waku atĩ thoma ti niĩ kĩrateithia nĩwe ũgeteithia. Rĩu kĩu nĩkĩo gĩtũmaga ciana ciũre. Mwana niĩ ciana ciakwa ndĩmeraga atĩrĩrĩ, your win is our win, is Yes. my win. Yes. Watongoria Nĩ tiwe ndatongoria. wiki nĩ bamĩrĩ ĩno itũ yatongoria. Warigia Nĩ bamĩrĩ itũ yarigia. Twarigia ithuothe. Very true. Na gĩthomo gĩaku ti gĩa gũgũteithia wiki gĩa gũgũteithia na kĩndeithie. Atĩrĩrĩ brother, nĩ ũrĩ wona kanda ciĩkaga ũguo ĩ igetwo harambĩ na kuu ĩ ĩgoka ĩkaruta 100,000 ithe hau na iratũ njogomu kamwĩra atĩrĩrĩ rĩu ũgĩkimagara mburu ũrĩa gũtiuma na kamũtu akamũnemera akamwĩra we baba ndacoka nĩ wakĩona twaneana mbeca harĩa nĩ nĩkĩ we ta mũciari wamwĩrire atĩa thoma niĩ ndũrathoma ũndeithie. Oh. No niĩ nderire. Power of the words. Yes. Niĩ ndũrathoma ũndeithie nĩ wĩtei nĩkĩo athiaga bypass agetha ahiki acio. Ona ndakoragwo akĩmenya. Akĩrĩ ciugo iria wamwĩrire. Niĩ ciana ciakwa moya atĩrĩrĩ gĩthomo kĩao number one ũthomaga nĩgetha Ngai agocwo. Gwakwa ũndũ wothe wĩkagwo nĩ kũgocithia Ngai. Wa kerĩ nĩ ũndũ waku we mwenyewe. Wa gatatũ nĩ ithuĩ aciari aku. Yes. Family ĩno mwagĩa ndigiri nĩ itũ ithuothe ti yaku wiki. Wona wĩra ũkamenyaga ti waku wiki. Wĩra ũyũ nĩ witũ ithuothe. Wanyita aciari aingĩ matwĩraga atĩ thiĩ na kũu waya gũthoma nĩ haku. Nĩ gĩgũteithie nĩkĩo wonaga ciana icio nĩ atana mũno na gũkũ nja. No we nĩ wamwĩrire nĩ wĩke atĩa nĩ wĩteithie ona tũtindanagĩra nake. Na njĩraga aciari ũũ mbuzi wenda wenda ũkanyitwo wĩ mũkũrũ nĩ mwana waku ũguo wendereria aciari angĩ handũ angĩ na no ngwĩra ona aya kana me haha kana me mũrĩmo no no we ona twĩ mũcere no ũthondeke akorwo ndũrĩ wanyita mwana waku ũguo ũka ũkamũtwara cukuru wĩra waku nĩ gũtũmana ndũrĩ wamũnyita ũguo ũkamũtwara cukuru nĩ gũtũmana nawe warwara no agatũmanaga. Very true. Ĩ Very true. Very true. Akorwo ndũrĩ wanyita mwana waku ũguo akĩenda gwĩka kaũndũ ka achievement mũtũrĩre wake ũkĩmũnyita guoko ũgĩthiĩ nake kaũndũ-inĩ kau ndũrĩ wamũtwara cukuru ndũrĩ wathiĩ mũciĩ ũkorwo wĩ very busy mwaka mũgima ndũngĩonera mwana waku mũthenya ũmwe nawe warwara no agatũmanaga. Very true. Hakĩrĩ aciari mararumana haha. Ti ciana ciao nĩ ciarĩire kũinũka. Ona me mũrĩmo ndũreke ndĩmateithie ũmũthĩ mateithie aciari ao tondũ rĩ ndũketĩkĩre Rĩu nĩkĩo mena ũigua hinya. rĩrĩa twĩraga andũ atĩrĩrĩ nĩ tũrenda kũ break the pattern. Yes. Ũthiaga atĩrĩrĩ tondũ mũciari waku ndagũteithirie rĩ nawe ũkarega kũmũteithia. Warega kũmũteithia rĩ nakĩo kĩrĩa mũndũ ahandaga nĩ ekaga atĩa? No kĩo agethaga. Ningĩ ciana ciaku ikaga gũteithia. Yes. Nacio ikaga gũteithia icio ingĩ. Yes. No ũmũthĩ no break. Ta rĩu niĩ ũmũthĩ ũyũ I am a friend to my father. Ndĩ mũrata wa my father mũno. Yes. Na njĩre andũ aya mbuzi ndiũĩ kana nĩ hau ngũrĩkĩria ciugo ici nĩ cia bata Nĩ mũno. cia bata. Mũndũ ũtarĩ mũciari mũndũ ũtarĩ mũciari no ahote kũmateithia. Reke tareke ngwĩre mbuzi tareke ngwĩre Kũrĩ mũndũ nĩwona gathimũ ta gaka, nĩwona korwo thimũ ĩno ndĩrahũrĩrwo haha nĩ ya my father, no nenge cũ ĩno. No kũrenga tũrengaga. Ta reke ngwĩre, Nĩ cut. Andũ maugaga atĩrĩrĩ, ũigue ũigue ũrĩa andũ merehagĩra kĩrumi na makaga kĩrathimo, ona aya either me Kenya kana me mũrĩmo, nĩ mũthee na ndirĩ kĩndũ, nĩ mami, ndũthikĩrĩrie, wiki ĩno rĩ ndirĩ kĩndũ, mami nĩ njũĩ nĩ mbia arenda, no ndirĩ. Nginya ndĩraconoka. Ndikũmuoera. Ngwĩre ũrĩa mũndũ onaga kĩrathimo, ndute andũ aya tondũ nĩ maranjigua. Nĩ ũrĩ waikara ũguo thimũ niĩ ndathire ngĩrora mami ĩ tondũ o ũrĩa mũndũ arakũra rĩ mũndũ ndendaga aciari ake teenagers rĩ tondũ onawe wĩna teenagers rĩ matirĩ na bata nawe. Kai mwathani. Gũtirĩ teenager ona aciari a marara tiga gũtinda ũkĩmaka atĩ mwana ũyũ ndanyendete. Teenager ndoĩ bata atakĩũĩ thogora wa mũciari ona akĩonaga wĩ so boring. Ndũĩ we nĩwe ũthaka na niĩ tondũ ndeto ici ndĩrakũhe nĩ cia Ngai na cia gũthoma. Cia Ngai, ciĩna roho wa Ngai na gũthoma. Teenager ndarĩ bata na nyina. Ĩrĩ ndarĩ. Mũndũ anjia kũhikania kana agĩa mwana aciarĩra kwao anjia ruo rwa mwana rĩ, nĩ rwamenyaga atĩrĩ, haiya, kumbe mami ti nduka cia nguo njega atoĩ. Kumbe tondũ mũthee kĩraha kĩratũ kĩinamu na kagoti gakũrũ rĩ, ti atĩ ndoĩ nduka na ti mbeca atakoragwo, Nĩgetha nĩ njikĩre. sacrifice nĩgetha njikare wega. Ngũre arĩa nyuma. Wona thimũ ya mami wanyu ugaga atĩrĩrĩ, ndirĩ kĩndũ, ah, ũyũ nĩ mũthee, rĩmwe ona ndimuoyagĩra, ndirĩ kĩndũ njeterere nyone. Na we mũkora ũyũ wĩ taũni, ma, mahoya ma andũ a taũni nĩ marabatara kwĩnyihia mũno. Na reke ndĩkie, andũ a taũni mĩikarĩre tũraikara taũni na ũhonokio wa taũni na ngwatanĩro itũ na Ngai rĩ, nĩ tũrabatara twĩnyihie mũno nĩgetha mahoya maitũ mathiĩ ta ma aciari aitũ. Njĩraga mũndũ atĩrĩ, na that is what I do. Ingĩona thimũ ya my father, ndĩmĩoya ngamwĩra atĩrĩrĩ, daddy, ndĩmĩtaga daddy, nake anjĩtaga pastor. Akanjĩta pastor, na nĩwona we ũnjĩtaga mburu. My father mũnjiari na ti mũhonoku na we wĩ mũhonoku, nĩkĩ gĩtũmaga ũngue ũguo? Anjĩraga pastor, ndikarĩte wega nĩ ngwendaga kĩndũ. Ngamwĩra daddy, ndirĩ kĩndũ ĩ, hoya Ngai tuone. Ngwĩre ũndũ ũmwe, mahoya maku matingĩgũteithia wĩ taũni we. Ona wĩ kau mũrĩmo ndiũĩ ũhoya thaa cigana. Nĩ wona kwĩra mami wanyu ndũrĩ kĩndũ. Do you know, Agwete kiugo. Ndũthikĩrĩrie. Do you know rĩu we wetwara level igĩrĩ cia kuona tondũ rĩrĩ, ona akorwo ndũkũhotaga kũhoya rĩ, mami wanyu augaga atĩa? Ĩĩ nĩguo. Kana baba wanyu? Ĩĩ. My father anjĩra atĩa? Ti mũhonoku, ona he mũndũ anjũĩ kaĩ mũthee arahonokire. Tondũ anjĩra atĩ ũkĩrathimwo na kĩndũ weekend ĩno mwana wakwa ũkĩone gĩa Ĩĩ kũndũmĩra. nĩguo. No warega kuoya augaga atĩa? Magĩire mbeca mathiĩ Nairobi, mathiĩ mũrĩmo, tondũ akũhũra na thimũ ya neighbor warega kuoya, Oh. tondũ ndũrĩ ũrarĩhwo shift, agakũgeka. Ũgũthiũrũrũka rũu rũraya ndũkona kĩndũ. No mwĩre ũmwĩre atĩrĩ, mami, ona waigua ndĩ gũkũ gwa thũngũ rĩ, mami nĩ ciagaga, ndironete wĩra, mami hoera. Athuri acio nĩ akũrũ ona matiĩitangaga na atumia acio. Mahoya mao mathiaga direct kwa Ngai. Mathiaga mambatĩte. Mathiaga gũkĩra ma pastor wanyu we, tondũ tũngĩaraire kĩrabu. Nĩguo seriously. Ũguo wona eigĩrĩire hau ũguo rĩ, ti kũ intercede, nĩ hangover. Yes. Nĩguo seriously. Mahoya make gũtirĩ kũndũ marathiĩ. No mami wanyu ũcio wĩna mĩaka 70, nĩ wona angĩigua mwana wake ndarĩ kĩndũ. Tondũ andũ angĩ mamenagwo nĩ aciari, na nĩo maregire kwĩra aciari atĩrĩ, mami, ona akorwo ndĩ Amerika ndirĩ. Na nĩ ũramenya we Amerika rĩ, wahikithirio he mũthuri wene, koguo Ngai nĩ oĩ nginya foundation yaku nĩ ya maheni. Koguo na mahoya maku wahoya matingĩthiĩ kũndũ. Ũcoke mami wanyu nĩ akũgeka. Nairobi we nĩ ũramenya we kairĩtu gaka nĩ hĩndĩ ũratiganire na gathuri kau nĩkĩo ũtarĩ kĩndũ. Gathuri gakũrũ. Keho. Karahayaga muoyo. Ona gatikara nginya ihinda rĩa kũhaya nĩ Rĩ, airĩtu a Nairobi. Na kaga ũgeciria nĩ karĩkia kumbe nĩ kũhingĩra. Na ũmenye nĩ ciumanagĩra. Na ũmenye nĩ ciumanagĩra. Ĩĩ, na nĩũiguaga kauga ũgeciria nĩ karĩtie, ĩkaria ũkaigua gatiraria. Kumbe nĩ kũhingana. Nĩ ciumanagĩra. Na we ũrege kuoya thimũ ya Nĩ ciumanagĩra. Ũkaigua kauga atĩrĩrĩ. Ndũĩ thiĩ akawĩini. Ndwagaga gũita mĩguĩ. Nginya ona we ndũramenya nginya nĩ tũheo karauga. Airĩtu aya me taũni mũtigage ngoma. Ũngĩta mũthuri ũcio ta ũcio babe atĩa mũthuri ũrahaya ũguo. Atĩ nĩkĩ babe? Thiĩ akatua. Kana ũgakora gagĩetha nĩkĩ kĩu kĩkĩ kĩu gĩatarũkana. Na nĩko areta babe hau ũgĩkabora. Ithuĩ to kĩrumi ũreigĩrĩra. Thikĩrĩria. Ũcoke atĩ nĩ ũreciria atĩ wathiĩ kanitha kwanyu nĩ ũkũhoya ũiguo. Maheni. Ke ngwĩre, the best gift akorwo wĩ hau nĩ ũrĩ mũciari Nĩwona mũciari ũcio kwanza mũkũrũ, mũciari ũcio reke ngwĩre, ũtarĩ kĩndũ athiaga ũkamwĩra mami hoera. Niĩ ĩyo nĩyo thiri ĩrĩa ndagĩire. Niĩ my father ndĩmũ angĩhũra itarĩ kĩndũ. Na rĩu kwanza ta inyuĩ ngoria ici mwĩna thĩna mũingĩ mũno. Nĩ ndahũra mbica ĩyo wega. Mwĩna thĩna mũingĩ Ndegwa, mũno. Tondũ niĩ mami nĩ ndakĩmũkorera wega na mũthee. Ĩĩ. Mama mama niĩ ndamenyire nĩ gũkua gwa aciari acio mahurũka. Na reke ngwĩre he mũndũ ndĩrerire ndũgathondeke nĩ ithuĩ tuoragire ya mami na baba. Ehe. Ĩĩ ona anyu matigũkinyia mĩaka 200. O thimũ ĩyo ĩhũrĩtwo mũndũ akamĩrorera. Na kwanja nĩ nyina ũrahũra. Ah, reke that is the worst thing. Nĩ wona ũngĩkorwo nĩwe ũkorwo nginya wĩ intercessor kwanyu kanitha-inĩ. Wĩrorere ya mami wanyu ũguo. We ũtakakĩona wega. Ndũririkanage he mĩaka ĩroka na ti mĩingĩ. Ũkaroraga namba ĩyo. He mũthenya ĩgakinya ũthiĩ handũ hetagwo delete. Niĩ ndĩraikarire mũthenya ũmwe ndĩra delete namba ta 10 kambũri ndĩramaka. Ĩ, nginya ya my brother ũcio ndakwĩrire wakuire 2020. Ngĩũria atĩrĩ, ma brother yakwa ndikamuona. Rĩu mũciari waku ũyũ ũratuona mũthenya wa ũmũthĩ. How will you break this chain? Nĩ atĩrĩrĩ, mami ndirĩ. Ndũĩ andũ aingĩ maregaga kuoya atĩ tondũ ndũrĩ. Na ndakwĩra mahoya maku. No mũnyona mũciĩ ndarĩ kĩndũ abataraga. Aca, na nĩwona igua ndũrĩ. Na nĩwona igua ndũrĩ. Nĩ acenjagia mahoya. No warega kũmwĩra mana nĩ thĩna wĩnaguo. Augaga atĩrĩrĩ, matũraga o kũu. Agacoka akona a neighbor marehe hau anga parent ici tũreta parent. Agaconoka. Wake ndanoka. Kwanja e kũu nĩwe ũrĩ ũmwe wa. Nĩwe ũra mũtumia ũyũ wĩyohete cuka ageciria atĩrĩ reke hũrĩre mburu wakwa ĩ, reke hũrĩre wanjirũ wakwa ndĩmũrie atĩrĩrĩ, andũ makiuma Nairobi rĩ, ekũ ona niĩ ngĩoneke ndĩna mwana. Oi. Ũkarega kuoya thimũ. Oi. Mũtumia ũcio akũinũka akĩrĩraga. Nawe maica magagũikarĩra. Maica kaba ũmwĩre ũmwĩre mami, niĩ mami hoera tondũ ndirĩ kĩndũ. Na wona mũtumia ũcio maithori make makinyagĩra Ngai o rũcinĩ. Na ũguo nĩguo andũ mekũ break chain. Na ndĩmwĩre aciari matiraikara mũno, matiraikara akorwo nĩ tũtiramahoera mathiĩ. Akũria mũndũ ahũragĩrwo gathimũ, halo, ĩ hau ũrĩ no twarie. Kamwĩra ĩ ĩ ĩ nĩ atĩa kũrathiĩ? Rĩu rĩ ngwĩre wĩhe hinya, wĩyũmĩrĩrie kidogo. Wauga hau ũrĩ wĩ wiki, mami ndarĩ ho. Ũkanjia kuga mbu. Ngwendaga kũgwĩta na bunda ndacoka ndaikara Nĩ kiugo kĩega. Ũkanjia kuga mbu na mũtumia ũcio wĩna mĩeri 6 ũtarĩ woya thimũ yake. Ũcoke akĩndĩkithia tribute, you know my mom. Kwanza gũtirĩ kĩndũ kĩmboga ta kĩu niĩ. How I loved you. Akorwo nĩ ũrenda gũthomerwo tribute. Na Kambuzi ndaugire atĩrĩrĩ, ona haha kana kũrĩa kũngĩ nginya ma TV macio na mathi tũiguaga, matigage ũrimũ nao. Nĩ twĩkĩrĩrwo program ĩmwe. Na wĩre Simon Ben ũguo. Athiĩ auge kũu ma TV macio. Twĩkĩrĩrwo program ĩmwe. Tũtwarage mami na baba na cũcũ me muoyo birthday ciao. Nĩ mũkũmenyithio birthday ya ithe wa Mburu. Ithe wa Mburu nĩ wa Ndarumoro. Maciaranĩirwo ciana ciake akerorera ũguo TV-inĩ akeyona. We ũratinda ũkĩmwĩkĩra hau akuĩte ũmũteithie nakĩ? Nĩ twĩkĩrĩrwo TV ĩmwe. Niĩ no ndĩhĩre my father. Na mũkoraga andũ ta mena ngoma mũcemanio atĩ advert ya radio. Nĩ ndĩ agent wa kĩrĩa wa kĩrĩa wa kũrĩa. Rĩu rĩ kwanyu advert ya gĩkuũ rĩ bunda ewe. Ati niĩ nĩ ũrĩa. Oh, sorry. Kaĩ ndakarire. Ah, sorry, nda ndĩ Pastor Bull. Ũrarakara. Tondũ rĩrĩ, we nĩrĩ wagwetire baba wanyu, nĩrĩ ũrĩ warĩha baba wanyu agwetwo eigue. Ithe we ndiakwĩire story ya cũcũ wĩho. Tondũ gĩcagi mahingũragĩra matangatho ma ikuũ. Taũni nĩkuo gũtahingũragĩrwo. Gĩcagi nĩ maikaraga ũguo. Radio ona nĩ arutaga kũndũ kwĩna rwĩmbo ekĩra ikuũ. Cũcũ ũmwe agĩkĩra, gũgĩkorwo mwanake rĩ, nĩ mwainĩra mũtangathi akiuga tũtanambia rĩ, nĩ tũgũkĩgeithia cũcũ wa Njikũ. Cũcũ wa Njikũ arĩ kũrĩa Narumoro. Na cũcũ wa Njikũ nĩ cũcũ wa Ng'ania, ndakĩũĩ nĩ cũcũ wa Ng'ania, ta rĩu cũcũ wa Kambũri. Akiuga mbuu! Andũ angĩ meta kũu, tondũ rĩu araikara na ciana ciĩ kũraihu rĩu ena karendio. Akĩũrio nĩkĩ? Ndakwĩra na mũtianjĩrire. Tondũ agwetwo. Ndakwĩra na mũtianjĩrire. Nĩ ndaigua ndanĩrĩrwo kĩmenyithia gĩa ikuũ haha. Ndagĩkuire na ndũire haha. Na mũtirĩ mwanjĩra. Mũtirĩ mwanjĩra nĩ ndahurũkire. Rĩu magĩgacoka Tondũ oĩ nĩ andũ arĩa akuũ magwetagwo. Ti oĩ, ũguo nĩguo kũrĩ nĩo maregwetagwo. Ona kũrĩte oĩ ũguo. Auga kaĩ gũtangĩgĩa andũ mangĩthondeka. Na andũ niĩ nĩ ngũthiĩ ngĩhunjagia message ĩyo. Mweri ũyũ O hwaĩ-inĩ ũguo kũrehagwo maikuũ ndagĩka 15 nĩ birthday cia cũcũ na guka akerwo ikara TV-inĩ wĩyone no ikuũ. Rĩu kĩrĩa mekaga rĩ kwanja mamũndũ macio matathiaga kũrora aciari mageterera Mehũkithĩtie na macicio hau mahana magũgũci. mahĩrĩ mehũkithĩtie na macindĩci hau ona kwĩrĩrithia na ũkaigua kĩmwe kĩugithia nĩ ningũgũra ithandũkũ thuti ũyũ nĩ ningagũra. Rĩu meĩkithagia atĩrĩrĩ kĩrĩa kĩmboaga hĩndĩ ya kũiga mũtharaba matiagaga no ndainũkaga. Ĩĩ ndũngĩconoka. Nĩ mathiko ma my father matiathomirwo rũgano nginya ma my mother. Nĩwe waugĩte. Baba augire niĩ ndikanathomerwo rũgano atĩ kũrua gwake. Mwĩke Ciana atĩa? iria iramwĩta guka imenyage guka aruire rĩna. Mũrĩme aru mwĩke atĩa? Na hĩndĩ ĩyo mana maya nginya ona matiũkaga kũmũrora. You know, let me tell you, reke ngwĩre, baba wanyu rĩ, tondũ haha harĩ andũ maratuona rĩ, tondũ rĩngĩ mami wanyu ka baba wanyu nĩ athikirwo rĩ, athikirwo na ithandũkũ rĩa mbia cigana, akomagĩra gĩtanda kĩa mbeca cigana? Arathikwo na ithandũkũ rĩa goro gũkĩra gĩtanda nĩkĩ? Tamaka seriously. Arathikwo na ithandũkũ rĩa goro. Atĩrĩrĩ, githĩ ithe ndiakwĩrire nĩ twathire kũndũ nginya mũndũ akiuga atĩ Ngai nĩwe my father. Tũtingĩmũthika ũguo, we need mũthenya ũcio agakorwo e mwega toguo tũmwĩkĩrithie nginya magego. Tũkĩmũria karĩage mũthũa namo na kũu thĩ. Akona makũhagarania kwa ngoma. Rĩ kwa ngoma rĩ kũhagarania magego. Mwamwĩkĩrithia akahagaranie. Nĩmamenyaga nĩ wa kwa ngoma. E muoyo rĩ, we ũratuona nĩ ũmwĩkĩrithĩtie. Angĩku mũndũ niĩ njugaga ũndũ ũmwe, akorwo mũciari ndekĩraga thuti e muoyo mũtirĩ Tiga mwamũgũrĩra. kũmwĩkĩra ona akua. Mũthikei na matangari macio mũconoke. Mũthikei. Yani andũ mamenyire ta rĩu nĩ twĩrĩga gũbanga na arata akwa na nĩ ũririkanaga ona we nĩ watũire ũguo na kĩama gĩkĩ atĩ mũgakira na arata mũkaumanĩra. Ĩ nĩ aciari aingĩ gĩcagi aya ũrona andũ matwĩtĩagĩra gũkũ Nairobi. Nĩ aciari aingĩ mangĩona mũcabara wa ngari ũguo atĩrĩ nĩ kwao ningĩ kwĩ mathiko. Oi Ngai mwathani. Niĩ ndaugire na ngĩhoya Ngai rĩrĩa ndagĩire na ũgĩ ũcio ngiuga niĩ nĩ ndarega gwitũ gũkaumanwo ngari ũguo andũ macemanie na Ngai nĩ mwega. My brother atanathikwo tondũ kuma mathiko ma mami gũtiekĩtwo mathiko mangĩ. Ngiuga gwitũ Ngai nĩ ndarega andũ makete mekĩre tenti na macemanie nĩ ũndũ wa Nĩ mathiko. ũndũ wa mathiko. Ngai akĩndeithia ngĩta arata akwa. Arata aini tũkĩrũmanĩria na tũkĩrana andũ methe mbeca cia maguta ũrĩa methaga magĩthiĩ mathiko. O mũciĩ tũkiumĩra my father. Na ngĩmwĩra ete arata ake hau. Tũgĩtinda hau reke ngwĩre na tũtiamũthĩire moko matheri. Obvious. Reke ngwĩre mũthuri ũcio. Obvious. Aikũrũkire aicire ngari ĩmwe ya icio ciarĩ hau. Na akiuga ciumane thutha. Msafara wa mũciari nĩ rĩu e muoyo. Yes. Kiuga ciumane thutha. Tũmũtware taũni. Ndarĩ indo nyingĩ, ndarĩ ngari, ndarĩ maũndũ manene. No akĩtwarwo ngari. We ũrenda gwĩkithia mũcabara wa nyũkwa na thoguo rĩ. Ndũrĩ keno rĩ. E mũkuũ. Atĩ wĩre andũ nĩ atĩ Ngai ũngĩronire ngari iria irarĩ mathiko macio. Thaa ici ĩra arata aku mwĩkĩre maguta. Mũthiĩ muoe baba wanyu na mamu wanyu okorwo me muoyo. Maumĩrie taũni ĩyo ya na hau. Marĩe nyama na imũndũ icio cigũrũke hau igambe o ũguo. Mũtumia ũcio ndaka my father augire mũthenya ũcio niĩ nĩ mwanyongerera mĩaka 10. Niĩ nĩ mwanyongerera mĩaka 10. Na nĩwe gũikara. Augire harĩ mĩaka ĩrĩa Ngai arahete. Na nginya ũmũthĩ ũyũ onaga Martin wa Njane TV nĩ akauga atĩrĩ ũyũ ũyũ. Tondũ rĩu kwanza rĩu twathire tũkĩruta makĩruta ũrimũ Martin akĩiya pancake akĩũra nacio. Auga atĩ ũyũ ararĩ gwakwa. Ũyũ akĩrĩ mwanake. Mwanake ũroka kũiya pancake hau. Mũici wa cabaci haha gwakwa haha ĩrĩga kũrehwo nĩ mwanake wakwa haha. Marĩa na rĩu andũ angĩ makarigwo tũrathimagwo nĩkĩ. Manegenage. Tondũ mũciari ũcio arora TV ona ng'ania ona cege wa wiri kauga ũyũ mwanake ũyũ Ndĩmũĩ ararĩ haha. Ũyũ ararĩ haha. Mararĩ haha hĩndĩ ĩngĩ. Mararĩ haha marugaga ngima hau. Mũciari ũcio agatũra mĩaka mĩingĩ. Mũciari ũcio na mũgĩka mũcabara. Nawe kĩrĩa wehandĩra ũgũtũra ũrĩagĩra. No nĩwona andũ aingĩ matũraga mathiũrũrũkaga na ndikwĩra tondũ ndĩ mũhunjia na ndĩmũitĩrĩrie maguta. Aitĩrĩirio nĩ Bishop Dr. JJ. Andũ aingĩ nĩmegũthiũrũrũka makanitha-inĩ mũno. Nĩmekũbunja mathabahu biũ. Aya ũrona mabunjĩte mathabahu maingĩ gũkĩra marĩa mahete nyina. Ndũrĩ keno na ndũngĩconoka atĩ pastor anjĩrire hande kĩgongona kĩa ngiri 40. Nyũkwa nĩ arĩa arĩa ngiri icio 40. Na thauga ũguo ndĩ mũtungatĩri. Ona tiga ũguo we ũrathiĩ gũbunja mathabahu wamakĩte kũ? Ka wĩ bundi wa mathabahu? Ti ũru nĩ tũrĩũka twarie icio na njũĩ nĩ ũrĩa arĩa maragia icio. No kĩrĩa ũngĩamba wĩke mũtũrĩre-inĩ thutha wa kwenda Ngai nĩ mũciari waku. Ona gũthiaga atĩrĩrĩ mũtungatĩri tũkĩrĩkia gũtirĩ mũndũ ũtoĩ kĩrĩa gĩtũmaga mahĩtania na Ngai wake. Hĩndĩ ĩrĩa wainũka mũciĩ nĩ ũyũ ũheraga watinda ũgĩka atĩa. Ũguo no taguo gũtirĩ mũndũ ũtoĩ nĩ ndagũthire mami, nĩ ndamũrumire, baba nĩ ndamwĩrire we ona ndwĩciragia. Gũtirĩ mũndũ ũtoĩ kĩrĩa kĩmũrĩaga. Wauga atĩrĩrĩ ũhoro ũkoniĩ Kristo. Na niĩ nĩ ngoragwo na confidence mũno na nĩ ũnjũĩ. Niĩ ndiĩhũgũraga ũũ kana ũũ. My father akĩhurũka, mami akĩhurũka, matigire manjĩra ndathimwo. Amen. Twarĩ ndũgũ nao, ndũgũ nene. Nĩ ũrathikĩrĩria? Na ndacũthĩrĩria wega nĩ nyonaga haha haha ndĩrahara nĩ kwaga kũinũka. Ngaguthũka, ngaguthũka. Oho. Oho. Ngathiĩ ngona tũburi tũu twao, ngarĩmĩra, Ngarora mũciĩ wao ũcio matigĩte. Ngĩũka ũũ, gathirĩ gakwa kararegete, gagacomoka. Angĩkorwo bengi nĩ ĩraregete kũhe karũni, ngona karũni. You see? Ũguo Akwa rĩ, Pastor Buru ndarokĩte nĩkĩo kĩigaga. Pastor Bethi agoka. Atĩrĩ ngwĩre nĩ waria ciugo cia bata mũno ndegwa. Ũira wa ma. Na nĩ gwĩkĩra ciugo icio hinya tũkĩrĩkia. Gũtirĩ mũndũ ũngĩkũrathima ta mũciari. Kĩrathimo kĩa mbere nĩ ngoka njarie level ta inya cia irathimo. Kĩrathimo kĩa mbere nĩ kĩa Ngai. Mũheani wa muoyo. Mũheani wa muoyo. Kuma kĩa Ngai gĩa gũkũ thĩ nĩ kĩa mũciari. Nĩ kĩa mũciari. Kĩa ndungata ya Ngai nĩ gĩa gatatũ. Yes, very true. Nwanyita? Yes. Kĩa Ngai ũrĩa wĩ matu-inĩ tondũ mũciari waku angĩkũruma na akũrege Ngai wa muoyo nĩ akũrathimaga. It is true. Na harĩ andũ maugaga atĩ na merĩga kũnjĩra ũguo, ĩ mũciari ũrĩa wanitecire mũigĩrĩre bunja bunja pattern ĩyo. Tondũ nawe ũrorete gũgatecwo nĩ gũgateca ciana ciaku. Mũigĩrĩre makara. Mwekere maka. Mũteithie. He rwĩmbo ndĩrathikagĩrĩria rwa Aba, nĩ nyendete Aba akiuga atĩrĩrĩ, akiuga atĩ eciririe ũhoro wa wendo wa mũtharaba, atĩ rĩmwe akirire kando he rwĩmbo ainaga aigaga ĩ maũndũ maingĩ manakĩngenia no kwĩna ũmwe wangenirie ngĩrĩra ndakenire nĩ kũmenya ndĩ mwende o nginya ngaitĩrwo thakame kwĩrira o hamwe ona mũhera. Igethe rũka ngoro-inĩ kwĩrira o hamwe ona mũhera nĩ tondũ wa wendo wa mwathani. Mũciari ũcio mwahĩtanirie rĩ, ta mũigĩrĩre makara ma wendo. Ũguo wendaga akũherere atĩ mami aherere, na mũciari waku ti wa gũkũherera. Kwanja nĩ kwĩigĩrĩra makara. Mũciari waku ti wa gũkũherera. Nĩwe wagĩrĩirwo kũmũherera. Atĩ niĩ ndaugire baba ũguo ũguo anjĩkire matharau mena mami, nĩwe ũkanjetha, nĩwe ũkanjetha. Ũgethwo nũ? We agagwetha irima. Mũigĩrĩre, no igua, no mwĩke wega, arĩre maithori akwĩre mwana wakwa nĩ ndona nĩ ndakũhĩtĩirie na kuma ũmũthĩ nĩ ndakũrathima. Niĩ ndarĩkia ndigũtinda haha. Ngai akũrathime gathuri. Mũndũ ũngĩenda kwaranĩria na Ndegwa Bull mũtungatĩri, nĩ mũtungatĩri ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Namba ya mũtungatĩri nĩ 07. Namba yakwa nĩ 0721 151 743. Njuge oro rĩngĩ 0721 151 743. He maũndũ merĩ ndĩreka thutha ũyũ Kambũri. Na mũndũ ũngĩenda kũnyona one on one wahũrĩra namba ĩyo nĩ ngũkwĩra harĩa ũrĩnyonaga. Nĩ ngoretwo ngĩethwo nĩ andũ na ngaga tondũ ngoretwo ngĩtungata itũra rĩa Thĩka na ngakorwo itarĩ na handũ permanent. Na rĩu nĩ ngũgĩa handũ mwena wa Ruiru handũ andũ marĩũkaga kũnyona weekdays. Good. Weekdays andũ marĩũkaga kũnyona. Kwĩ maũndũ ũngĩkorwo namo ngoro-inĩ na no wende mũtungatĩri mũngĩaranĩria nake. Na niĩ kĩndũ kĩa mbere nyambaga gũkũria ngwatanĩro yaku na Ngai ĩhana atĩa. Ya kerĩ yaku na aciari. Maũndũ macio tiga kuga mami nĩ nderirwo nĩ mũrogi nĩ mũnabii. Ona kana nĩ mũrogi ũcio nĩwe mami. Ũcio nĩwe nyũkwa. Ũcio nĩwe ndũkona ũngĩ. Angĩkorwo nĩ aitire thakame yaku nĩ agũciarire. Rĩu no ũnyite na namba ĩyo kũrĩa Facebook wethe Ndegwa Bull Kenya. Nĩ ũkũnyona kũu twaranĩrie. Na rĩu nĩ wĩra ndutaga na nĩ ndĩraũruta. Nĩ thiaga street-inĩ ngĩheanaga tũthurarĩ twa thĩinĩ. Tũthirarĩ twa thĩinĩ. Nĩ njũĩ nĩ ũheanaga tũthirarĩ. Na nĩ ndĩ history, nĩ ndĩ history ĩyo nĩ ndĩũka gũkũhe yakwa tondũ nĩ ndegũrĩire ka mbere niĩ ndiagũrĩirwo nĩ mami kana baba. Tondũ mami nĩ akĩhurũkĩte. Hĩndĩ ĩyo 80s twekagĩra tũnyatha, hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ na underwear cioka wega na kũu icagi-inĩ 1990s. Rĩu rĩ, nĩ thiaga ngĩmagũragĩra na wiki ya mbere ya December ĩno ya 2022, wiki ya mbere twaria ũhoro wa wiki ĩmwe na kĩndũ ndĩrarĩ njĩke mweri 20 no ndĩrarũgia wiki ya mbere ya December nĩgetha mũndũ wĩ hau ũngĩkorwo hau angĩenda gũtuĩka kĩrathimo agũre kathurarĩ andũmĩre ndwarĩre ciana icio cia street-inĩ. Ndĩmatwaragĩra rita rĩmwe mwaka tũthurarĩ no nĩ thiaga kũmona gatagatĩ-inĩ. Andũmĩre. Eh, na no uge atĩrĩrĩ, ngũgũra ndathani twendi, ngũgũra, nĩ ngwenda niĩ ngwenda kũmagũrĩra mĩrĩngĩti 5, namba yakwa nĩyo, njarĩria nayo. Na Ngai akũrathime. Na Ngai nĩ egũkũrathima. Na nĩkĩo kĩigaga ĩrotũra na ĩrotherema. Namba ya mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga nĩ 0723023684. Ngai witũ amũrathime na Ngai witũ amwĩke maũndũ mega. Asanteni.